kwenda gukinya handu gatiga gu trust. Jesu ni naruto komineri. No matia mwiteketie biu. Na ni kawaida mu Kristo. Macokire magitana kamucamanio. Makire na mefetro tondu riguo ni kumufeci. Feci mundu uyu. Mufeci umuri atiriri. Marigiririo iniri. Tokona ki. Tondu mundu aturi tutigia tumia. Tutigia thuria ciana citu. Koja we Victor umenye we watigire nginya tenda ciaku cia thamaki. Iria wa supply-aga. Galili. Na ngara ciaku ni ona riko irabuthira mwana wa ruwe. Na mundu ndari atwira agatoneke. Tutindana nake crusade. Nithu okanithagia migate guku. Akiringaga ciama na mundu ti mwaria muno. Na mucoke muririkane erega korio ni mundu haha kwao niku akiuga mbuire mari manyonire na itara oni kuga mundu ona ngira tutithuke murutaku uyu angiura na ngira na bia citu uyu faina ria kora na mishara itu uyu aroririo ni mundu kwanyu niku tweterire tumenya ni kware tungimukora rauga mbuina marima no muru wa mundu no we atindari handu angeiga kathuri kake akiuga ona ta ugwe wiki ni muraringana akiruga mukoro wa life ithe ndagerirwo ni nyina na ithe akiuga mami na baba ni aria turaria nao haha arogire nyina no ithui kana yagari nyina amwe athondeke ndibei amuri na mutumia uyu itha ria kwati kinyu mundu uraruga nginya mukuru ni atothererie riu ndamuhunjirie kaundu kanini riria uturo warituha mundu andautaga nginya nyina even your own mother ukigotoke gucama mwanyu thutha wa ikumbi omwira mukuru njira uria gwathire to gutiru ndutoi uyu muthurire nowe baba pio vio njira na ndina uruti gukira mafio baba niwe atakiri inywa mbere ithe ndia muraruto ni madauti mwathani kinya mera na mundu uyu angiura tujui tunamtoa wapi riu umuthi gutiga tukefita mukore mugucia haria na kefita tondu ari urume athia nginya na kahiu crusade kaya gitema mundu ria temete kahiu agerire muci akira mwathani mundu umuthi tutana hoya ma muico ri ni ni ngoda turikanire finally ri ngonaki na nenda kinya tokumwira ona yangi mari ona thina ucio no haria hindi ria thina woka andu matautaga nginya pastor wao mundu atautaga nginya murume thina ni muru tumaga mundu amene nyina riria kirigiriro gia kinya muico mundu ethambaga nyina na ithaka mena na methamba ndamuhoera ngai utuko muthi kirigiriro kianyu gitikore. Can I tell you something? Do thomera Jeremia ria ngai no wahenirie no muthire keije muhunjirie ndi muyo horo ucio Jeremia 20:7 no twandikira haria na githungu na githwairi Jeremia ria ngai no wahenirie ona ni mwana ithuĩ tũroraga tũkona ngai tatuhenirie airĩtu me kanitha monaga ngai tamahenirie ahunjia mahunjĩtie mĩaka 3 matirĩ kĩndũ monaga ngai nĩ wahenirie mũirĩtu ecereire nĩ agekĩra ũhiki kanitha ena mĩaka 40 na gũtirĩ mũthuri ngai nĩ wahenirie ona nĩ ndakinyĩte handũ kĩhunjio-inĩ ngai ngĩona tahenirie Jeremia morire nĩ wahenirie anyitĩtwo nĩ gathuri getagwo Pashiru gakamũgũtha gakamuoherera itugĩ-inĩ cia ngĩti na hendo ya muherere itugĩ-inĩ cia ngĩti ohereirwo nĩ kũratha arekio ngai handũ hatigana na Jeremia agathira mbere kũmũhe ũnabii na nĩguo aramũhũrithia kinya andũ akĩmwĩra ca we ndũthome atiriri we Jehova nĩ kugucia wagucĩrĩirie ndenda tũkĩra gĩthũngũ haha kũgucĩrĩria mũndũ kũgucĩrĩria nĩ wara nĩ kũhenereria wagucĩrĩirie we tondũ tumia mahenegio makĩhika mũndũ ariĩrecaga mĩaka 3 ona rorio ndĩarĩ ya mũciĩ ũcio nĩ ributi mahetwo erĩ nginya mũmũhikia andũ weragĩrwo na kũu kĩrori-inĩ thutha rori ĩno nĩ ya mũthee nĩcio ndoraga ona nĩ inya icio ingĩ ina roko nĩ kũgucĩrĩrio nĩ wagucĩrĩirie ndũthome njane na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka njetereire maskotia njĩkĩrĩre ya gĩthwaĩri yugaga ulinihanda ya gĩthũngũ yuga you deceived me na kamwĩra wanjĩkire ũguo
tondu wari na hinya kungira ni wandorire ni wamenyaga ndiro nduingika kio wahenirie mothe kwena andu maikari ha kanitha-ini moe Ngai ni ahenirie ndahoirwo na kiro ni ngugia mwana kiuga amen Ngai ni ahenirie Bishop JJ twari ha mwaka mweru giturathira mari maheni watu henirie kuri andu meha moe ile kanitha ciothe andikire karatathi kiruga mwaka hatiro ndurekekire riu ha gichallenge Ngai ni wahenirie rekei ndimwire kaundu kamwe njetereire mascot yandike haha Jeremiah 20:7 Ngai ndangikuhenia kiria andu mekaga moe ciiko cia Ngai no matiwe njira ciake moe ciiko cia Ngai ni athondekaga njira iria-ini ni ahonagia itumu ni ekagatia no njira ciake his ways are known to very few mundu acio ni Musa uria weyoneire mithithina mihoko ya Misiri kiunuho nikio Musa ndangĩerire Ngai no ahenirie no Jeremia onete o unabii tu riria akorirwo araringaringwo o mundu arathira akamunyita ukahakuratha ti andu akira Ngai no ahenirie you deceived me akoro tutironera on screen ini mundu na Biblia githungu ni athomere wina githwairi ni athomere can have that minute please read for me let me come there with mine. Oh Lord, you deceived me no wahenirie haria atumia maikaire ha moe Ngai kama Ngai ni kiundu wanjekire we wanjireire mwana na ndigukori miaka mawanjirire njikare guku Ngai wanjirire ati nyumiririe praise team na no kuhika andu marahika baba no wahenirie mari maheni ate nani ngiheneka you deceived me and I was deceived wahenirie na ngiheneka no kamwira atiriri tondu wari na hinya kungira you overpowered me ndiro ngiekira ona korwo na atani mahenire ndiro ngieki you overpowered me no anodire reure I am ridiculed all day long everyone mocks me nikio muruma gwota ahonoki ene ahonoki aria ni matware mathina mao kanitha imaritoa mariragio ni Ngai matoya mahoya ndukana cenjie rekio ridiculwo tondu uria wagutoririe ucio wakuhenirairie agikorwo ndagigukomera kiria arenda gukuonia ni njira ciake iria ciatumire arege gukinya kwa Lazaro atakuite na ni etitwe muoyo no ndangithie muoyo agieterera akue nigetha matikone ciiko ciake tu mamenye njira ciake ugiukahokeria guo ni mutwe nguigire guoko hone Ngai no one kiro 10 cia ugoci no ngikoma thibitari wikiro mai na merukira andu makora te kwaria no one rori 5 cia ugoci. Can I repeat again? Ugiukaha nguigirire mwako safi ugiturwo ni maitho mahone Ngai no one rori 10 kiro 10 cia ugoci no mangiura uthio guo na andu mone riria goka kuhonie ni akona rori 200 cia ugoci neketerire nginya Lazaro akue na nunge na neketwo kwa kairitu ka Jairo athiaga uria kwenda nginya arugamage kuhonia angi gako gakua ona take hiuhaga ona gatagata-ini kau bara-ini ri ithe ti hore ahoneirie mutumia uria wauraga nginya Jairo akirakara tondu Jairo aigua mwathani auga he hinya wauma akirora mutumia akirigwo urakimuruta hinya riria turathi gwakwa we nawe ukoragete kumugira niki we ta imagine Jesu augeire kana hehe Jairo arigirwo mutumia ukaumana nako kana mutumia hanaga atia ndagira mwathani wakwa akahonia mwana nawe murutagire hinya njira na kerane yana wake akimenyaga kuna mwana arabatara kuhonia tondu ni arenda Jairo amenye njira ciake akorwo wi handu wi mukomere akorwo kwititie akunjerere akorwo gikiama gicerere Ngai ndakuhenirie maandiko maugaga we ti muru wa Adamu ahenanie we ti muru wa Adamu ahenanie hari undu aroka gugwikira ihinda riaku riakinya Farugire ni gutuka mwiri ni gutuka ukira mwana ko tuka Ngai ni agutukagira nigetha withi ukayage you have powered me ukapa Reverend Joshua tutituikete ahunjia ni kwenda
We are overpowered. Nego torio twatoririo. Neko nyitire. Ona itare wako mweka kiaga mehuda. Etare na itomi cia komorega. Ete twa. Semanya kiaga mehuda. We are overpowered. Neko ndo twarodirwo. Rĩu wĩthĩ mũtumia waku ũtarĩ kĩa kũrĩa na wĩ injiri nĩho mũndũ aragira Ngai nĩwahenirie nĩwahĩngĩcire twana hikĩro nyũmba tũkĩhunjagia ũkarigwo kana ũrĩa ũmwĩte biũ tũgacemania na Sir James akanjĩra oi wĩra ũyũ wake tũrutaga Ngai nĩatũhenirie no ndatũhenetie aca ndatũhenetie mũirĩtu haha wetereire Ngai no ũkũhika ndũrĩ mũhenie wĩahũraga biacara ikĩgũaga na nĩũrutĩte gĩkori na nĩũrutĩte nginya gĩcunjĩ gĩa 10 na biacara no iragwa ũkera Ngai nĩakũhenirie ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yaku ndakũhenirie ti mũndũ wothe ahenanie. Haleluya haleluya haleluya. Ekore Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩoneka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩmaonekaga na nĩ kũrĩa rĩothe mamwĩtĩkĩtie. Amen. Ũngĩthoma wega rĩ arauga ndatuĩkĩte kĩmene na arĩko njane no gũthome narua hau tondũ ndĩrenda kũguthũka tũtanaruga mwaka. Amurĩrĩa rĩothe ngwaria nĩ kũguthũka nguthũkaga. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ mũndũ wĩ inanga nĩ mũndũ wĩ in bitterness tondũ kĩrĩa rĩtwa hihi tikĩonete amwe kĩhonoko-inĩ gũtirĩ baida moneire kuo amwe nginya mena thũ na hunjia nĩ kuona ta mahenetio icunjĩ ciao na mĩhothi ndũhenetio. Ngai arenda gũkuonia njĩra ciake mĩthiĩre yake ti ciama ciake. Na rĩko njane gũikara thĩ hoke mũndũ ũngĩ hau. Ngoiga ũũ ũhoro ũrĩa wĩkuo no wa ũhinya na ndahano nĩ gũkorwo ndwĩtwo kĩmene nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova. Ndamano gũtirĩ mũthenya ũtararumwo. Rĩu andũ ta ithuĩ macerebu okĩra wamba kũrora Facebook nĩ kĩgĩkuo. Nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ no mende kũmenyeka na arĩko niĩ no nginya mami no arigwo nĩ niĩ. Atĩ mũrĩragĩra ũcerebu is the most painful thing. Ciana ciaku igimaraga ikaingĩra kompiuta-inĩ igakorwo kĩrumo no kĩanĩkwo. Ihĩ ciaku na airĩtu aku mathomage atĩ this is about my daddy. No twakinyirio kũu tondũ twagwatirwo kĩa hinya tũgĩtuo mĩgwate ya wĩtĩkio na twĩtĩkirie tũgĩtĩkia Ngai ũyũ na tũticoka thutha tũkohe mĩhianano. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ ona twĩna mĩaka igana ona rĩrĩa mwĩrĩ ũroneka ndũngĩciara Ngai ũcio no atũme tũciare. Na hunjiara megũkũ mũna tũministry mũrahuhĩrĩria don't give up. Hallelujah. Kaya Bonke mahitire mena mĩaka igana Kaya T. Rosburn mahitire mena mĩaka igana Kaya mena mĩaka igana Kaya Morrison marahitire mena mĩaka igana. Why should you dare give up? Kinya wonage Ngai takũhenirie ta ukauga ta Jeremia we Jehova haha ndathiĩ toro itarĩte na nyuma injiri nĩ wahenirie. Intercessors kwanja rĩrĩa hoete mũno na breakthrough nĩrĩo tũngagwo nĩ kuburi igĩrĩ no menye ngĩ nĩ yao tondũ we ũkĩhingaga na ĩmwe kũu ti bengi ĩyo ngĩ mũramenya nĩ ya na tondũ megũkũ rĩ tũtikwaria ndeto ciao thĩna tio thĩna nĩ destiny. Amen. Thĩna nĩ destiny. Hallelujah. Thĩna ti randirodi aca ona mũndũ ũcio akũheire lift ara kũruma ũkiuma tiwe ndaingĩrire ngari ya mũthuri ũmwe na ndoro Volvo ngĩingĩra ũguo ngĩgambia mũrango bu akĩnjĩra no ngari yakwa ndũngĩgũthithia mũrango ũguo uma ngari yakwa njũĩ nĩ itherũ akĩnjĩra nĩ ũkuma you cannot bang my door ta ikũmbĩ rĩa nyũkwa uma na nĩguo wĩna gĩko magũrũ na nĩhĩndĩ ngũthiaga kũhunjia kũ arĩa moĩ kanyenya-inĩ ngumaga kanyenya-inĩ ngahunjia mĩhũtĩ njũmbĩ ndĩna Bible haha ndaumĩire hau ngĩona Ngai nĩ wahenirie. Rokasi ndũrĩ wona kĩndũ kĩruta kadeti kagwĩte o hĩndĩ ũrenda gwĩka ũhiki ũthiĩte mĩbango biũ mwe hakuhĩ harĩa rĩu
ukona message, give me a break. Ragaima no ahenirie. No ahenirie we. Aca ndakuhenetie. He kindu akora agikuhariria. Wirorere ngari yo iririe. Negetha maitho-ini maku na mutwe waku kwanjie kuyumba witikio. Uria witaga indo itari ho ta ciho. Hallelujah. Tigana hau John. Ndamuhe kaundu kanini. Kapo imwe. Mutumia na mumoyo muno. Ni mwana witho very popular. Era murume witwo Alimeleku. Etoikira ndege ya diaspora. Kono tulireire thina muno. Moya na Ruthu, Naomi na mutumia na muthuri wake na ihe igere Mahaloni na Kilioni. Ndio ma imagine me ndege-ini na makiha musibi ni makura mathi diaspora. Atemorira ngaragu matigakue makinya koria Ngai enda kuonia Ruthu Naomi njira ciake. Anyita muthuri oraga, anyita Mahaloni oraga, na anyita Kilioni oraga. Atigia Naomi a wiki na toiretu twere twa ndorere tuhiku kou twaciaritwo ni mona iretu na ithe. Ni kindu kimagigi abomination mwana muciara ni mundu na ithe. Na riu nio mahika kwao. Let me tell you, rogana riu ni muroyo wega nginya makeinuka. Naomi akira Ruthu thie na kira Oripa thie. Oripa agethie Ruthu akiraga ndiramuhe time twaroga mwaka kotuko tuthomete haha toke tuthome Ruthu mwe 19 nginya 20. Ruthu riria akinyire akuite kairetu gaka okanako andu a Bethlehem Juda magikena makiuga atiriri ena ngoyo ti Naomi hegithio ti Naomi wacoka. Naomi akemera sa aca ti Naomi nie mutikajite Naomi njetai mara tondu muthuri wakwa uria ndoimite nake guku ndanacoka njetai mara. Mwanake wakwa uria mukuru ndoimite nake guku ndinoka nake njetai mara. Ona mwanake wakwa wa keri njetai mara. Ndiagire gwitwo Naomi ringi tondu Naomi ni kugaga kenia ndire mukenu ringi njetai mara. Ona thaa ici andu maikaire haha marenda gwitwo mara. Gwakwa gutire gia kuria njetai mara. Bururi uyu ire ciaca njetai mara. Muhika ndihikaga njetai mara. Kanitha wahingura no bara njetai mara. Aria mahikanitie njetai mara. Wathie na guku ciaca-ini gavana ni manyitirwo kaunti irenda gwitwo mara. Deputy governor ni okireire governor kaunti irenda gwitwo mara. Uria ukiageithio guoko ni ahihinywo mwitei mara. Tena goko njetai mara. Tena goko njetai mara. Mucara gutire njetai mara. Nyama kema biashara ni hinge njetai mara. Kainuka mutumia ndararia njetai mara. Muthuri akainuka ndare kendo njetai mara. Mutikajite tena Naomi ringi ndire mukenu ringi. Agithira mbere kemera ni amu Jehova uria mwene hinya wothe ni ahete ruo. Ucio mwene hinya wothe ri ni angarurukite. No thiini wa uhoro ucio wothe ati thiini wake he kairetu ta gaka karumirire uyu uretwo Mara karetwo Ruthu. Kairetu Ngai onete gatari gaciare ati ona gaciaritwo family ya Kirumi nega gatuika cũcũ wa Jesu. Mission ino yothe nginya yaya mathima gakue ni cũcũ urethe ni Jesu uretherwo ruciaro. Genealogy iria goka nayo ici nicio njira cia Ngai. Ona korwo uretwo Mara thaa ici hena ũndũ Ngai areka. Ona korwo ikena uretwo Mara, God is doing something. No kainuka ciana ciakwĩra mami ukamera no mutijokerie mutuga wega Taimara wakinya kwa Road wakinya waingĩro kamwĩra Taimara wathie cukuru kwa mwarimu njetamara nginya waingĩra matatu-inĩ akora habari customer kamuraca njetamara. Wathi hari oguraga irio tondu ri kendo we mwendia wa duka kugeithia habari customer ukamuratia kujeta customer njetamara. Ni
Ngai nĩ akarorokete na nĩ anyonetie ruo. Bũrũri witũ wa Kenya mwaka mũgima nĩ mara. Ũrĩa wothe ũrekwo nĩ mara. Ti arĩa maimportaga nĩ mara. Ti arĩa maexportaga nĩ mara. Arĩa mathiĩte diaspora moneire ruo kũu. Arĩa twĩ gũkũ no tũrarĩra. Ngathĩti citũ akoti gĩkuũ nĩ irumi cia teti. Akoti mũndũ ũragire ũngĩ nĩ ũngĩ ũnyitirwo. Mũthianĩro na mwenjanĩro hatirĩ mũndũ ũratheka. Na wona mũndũ ũratheka no ũrĩa ũhana Ibrahimu, ũrĩa wĩtaga gĩkeno gĩtarĩ ho ta kĩho, ũrĩa wĩhega gĩtũmi gĩa gũsmile ona gũtarĩ smile. Ũmia kĩra andũ ao no niĩ ndigetwo Ruthu rĩngĩ. Mutikate Naomi rĩngĩ mũnjĩte mara. No ndaramenya atĩ nĩ thĩinĩ wa nyũmba yake mũrita wa mbarĩ ya Daudi ũkenjwo nĩgetha ũrĩa ũkahonokia thĩ yothe, ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaya akauga Bethlehemu kũrĩ Efiratha ona gũtukanwo mũnini harĩ andũ anyu othe erĩ, kũu nĩkuo gũkauma mũhonokia, naguo riri nĩ ũkahumbwo ndũrĩrĩ. Gatumia kauga gwĩtwo Ruthu. Njĩra cia Ngai cigĩtũmwo na ũrĩa kĩenda gwĩtwo mara etwo rĩtwa rĩngĩ. Before tũrũge mwaka andũ othe mena ruo, mũndũ araigua ndĩ mara, kĩhiko gĩakwa nĩ kĩgũu, gũtirĩ wendo, ciana ciakwa ona tukana form 1 nĩmekũingĩra, mawĩra marĩa ndĩraruta nĩ wa tũhũ, nĩ ũgatinda taũni ũgacoka ũkahoya fare, waingĩra ngari-inĩ ũkarũaikanga natha, wainũka ndũĩ ũkũrĩa kĩ, nĩ gũkinyĩte hau Maharoni na Kirioni nĩ akuo, ona Elimeleku nĩ mũkuo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ĩta Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho, na tũtanathiĩ mĩeri ĩtatũ ya mbere rĩ nĩ ũkuona ũgarũrũku mũnene mũno. After the new year, I come and prophesy to you for 20 minutes. After prophesying and telling me what God has told me about you and preparing you kĩrĩa gĩatũmire Ibrahimu atorie tondũ atũire arutagĩra Ngai igongona. Jeremia ndarĩ wa igongona, he was a prophet. Hana nĩ kũũra orĩte kwanja nyũmba ya mũgate, ndarĩ wa igongona. Na mũndũ ta you know, you cannot separate love and giving. Oh my God. Na igongona nĩro rĩnyitithanagia andũ. Do I have 1 minute? Yes, I have 1 minute. Oka, kuja hapa. Oka wagesi. Oka. Ni mwanake ũtũcamanĩtie nake gũkũ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Oka mahuthu thoko tondenda kũgwa. Nĩndenda kũgwa niĩ na nĩndenda kũgwa hau nyone ũrĩa ũngĩka nani. Na mũrona ta ndĩramaka kwanja naanguka kwa raha zangu. Oka. Ndingĩmũturasti ũyũ tondũ na no ngwe anjie koguo na no ehere no haha ndĩrathiĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga mwage kwĩhoka Ngai, you don't trust him, you don't know him. Ndio maana hamjiachilii. Stand on your feet. I finish this as you are standing. Appreciate the mageti gũikara thĩ. Angĩkorwo wĩ haha na nĩ ũgereire ruo-inĩ rũngĩtũma uge njĩtai mara, oya guoko gwaku igũrũ hau ũrĩ. No nyende president yone ũũ na parliament itũ yone ũũ, kanitha mũgima andũ othe marauga njĩta mara, I'm in pain. No tondũ ũcio matingĩtũteithia rĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ aromuonia njĩra ciake, tondũ ti mũndũ ahenanie, na korwo nete ta kũhenetie rĩ tiwe wa mbere.
ore mama moyendo orokana mirango mĩerũ ore mama oye bobo sekotera ye bobo koyenda oya baba oya mama oya gara yesokoro. Take control of the year. Take control of every minute. Jehovah, take control of every second. Take control of every moment of this year. We dedicate it to you. We dedicate the year to you. We dedicate every day. We dedicate every month. We dedicate every second. We dedicate every minute to you. We commit our lives again. We dedicate ourselves. We commit our lives unto you. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. We give you all the glory. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante Bwana kwa baraka za mwaka huu. Prophesy to every Mara. We go. I have a word for Mara. Aaroni ni akwite, Kirioni ni akwite, na Elimeleku ni akwite. Riu ni kugeria kuhunduka go correct. Utekumenya njira cia Ngai. Utuko muthi to ni gucoka. Ni guhoya Ngai and I release to you. Hinya na uhoti wa kumenya njira cia Ngai. Tondu ni ciguguteithia gutako mathina ma 2020. But before then, I want us to do a guided prayer. Amen. Just a minute. Ina miothio wako. Ora wikaire thina ndari na mwana rugama. Nakwenda gutongoria ihoya-ini riri. Uga Ngai wakwa. Amukira ngatho. Thank you ni kujiguira tha. Ona itari undu ndarie. Itari hakingo hakite. No kaginyeria tha. Getha ngoro ithabu-ini. Ria mari muoyo. Etithero ndi muoyo. Na aria me muoyo ri. Nio makugocaga. Aria mari ukiri-ini. Matigukumagia. Na matirutaga wira. No ni ndi muoyo ngugoci. Ona ngutungate. Amukira ngatho ciakwa. Ndi nyumba-ini ino. Itanitio nawe. Wiyogiritie ngue. Wiyogiritie ndware. No na ngikoro ndi murwaru ri. Ndwarite no githogocwo. Na kiria itari ri. Njagite no githogocwo. Tondu ndukunyonia njira ciaku. Ndikarigwo niwe. Ndikone ta wahenirie. Ndigakudauti. Ndikarigwo ni hitho ciaku. Niukundathima. Niukunyeheruhiria hinya. Ona kirigiriro. Na undihe. Uringana na matuko. Maria ndanona thina. Getha ngwihoke. We witaga maundu. Maria matari ho. Ta mari ho. Muthenya uyu wa mbere. Ithaa riri ria mbere. Ria mwaka mweru. Nderutanie mwene. Ngatuka igongona. Ndehotha hari we. Wihoke ta Ibrahimu. Wihoke ta Ibrahimu. Wihoke ta Ibrahimu. Ona riria gutari mwihoko. Ona riria gutari kirigiriro. Ona riria bururi witu wina thina. Ona riria economy iragwa. Ona riria tokoria marigitwo. Wewe na nja yakwa. Weheaga nyoni irio. Ukahe tutambi gia kuria. Na citire mugonda irimaga. We uhumbaga mahuti ma githaka uthaka. Newe ukohumba. Na uhonie na nyoni ciaku. Nigetha ngauga ta Daudi. Ndari
munini na riu ni kurire na ndire ndona ndungata ya Ngai itiganeirio ni Ngai kana kihoya gia kuria Ngai uria tunua twitu ciugo icio getha tukwirage kuma ngoro ati twari anini na tutire tuona mukwihoki mutiganeirie kana ciana ciake ikiararuhe Ngai witu ndagucokeria ngatho Ngai wakwa ni ndagukumia mwaka uyu ni ndakuhe ndaudedikitira we tondu kiria uheaga mundu angikuhe ri umuheaga nyingi uguo niguo wekire mutumia uria waciarire Samueli nikumuhe amuheire nake akuhe ri ukimuhe nyingi Ngai ndaguthaitha ndakuhe mwaka uyu nigetha uhotithie gugutungata na gutungatira bururi na gutungatira humanity na gutungata nyumba yaku nawe uhe miaka mingi ya gutura njikaga uguo amukira ngatho thaini wa ritwa ria ithe na ria murio na ria muoyo mutheru ithuothe tuge hamwe ithe witu uri iguru ritwa riaku ria muru uthamaki waku uke uria wendete we niwikagwo guku thi o ta uria wikaga ku iguru tuhomotherie cita cia gutuigana na gutuohera mehia maitu o ta uria tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen.